mutaratara uyu wa gucenjia gatiba kugerera BBI na wathi na mbere o wega na yo bunge nitanyitwo gukorwo ikirehe amwe kana igituganira mitaratara iria ya watho kana biro igire cia watho iri kuhotithia BBI guthi na mbere kwario ndo shoke The report has come up with a raft of recommendations that include constitutional reforms, legislative proposals, in its quest to enhance governance and meet the just expectations of Kenyans. Interestingly, for a country whose economy is entirely dependent on agriculture, it's not right that BBI report has not captured agriculture as a critical theme in the need for recognition and sustained action. So, to transform agriculture, we have made a few recommendations that we feel should be included in the BBI. Number one, budgetary allocation to agriculture sector should increase by 3% each successive year to not only hit but also exceed the Malabo commitment of 10% by the year 2025. Consequently, allocations to the sector should be maintained at 15%. Number two, guaranteed minimum returns, livestock, fisheries, and forestry primary products should be guaranteed by the government. Yeah. Number three, the food reserves and nutrition management infrastructure should be the prerogative of farmers. This should include substantive decision-making on export and import quotas. Number four, farmers shall be represented in all organizations, institutions, and processes that have a bearing on their livelihoods and quality of life. For the sustainable welfare of all. Jina langu ni Laban Cheptarus. Mimi naongeza tu hiyo saa hizi kwa mambo ya hii BBI. You were addressed properly. We should not run to importing milk, and we have enough land in this country. What we need to emphasize is the feeding and the farmer to be enabled, as the chairman has said. The budget should be increased so that trickles to the farmer. Peter Ng'ang'a, mimi ni treasurer wa KENAF, na katika BBI tungetaka mkulima ahusishwe zaidi, azikiswe, apewe subsidized product za kupanda shamba, apewe uwezo wa kusema yale yaliyo mashinani, vitu yake inunuliwe kwa bei nafuu, apewe extension officers ambao watamfikia kule mashinani na kila jambo ambao inahusiana na mkulima. In Kenya we don't have minerals, lakini wakulima ndio wengi, wamebeba percentage kubwa ambaye ukiangalia wanaendelea kudhoofika. Ukikutana na wakulima katika mikutano utakuta hajafurahia ile kazi anafanya. So serikali yetu tunaiomba ya kwamba katika hiyo maono ambayo inakuja kubadilisha constitution yetu, mkulima aangaliwe, apewe nafasi ya kusema maneno yake, sababu yeye ndio utumugungo wa katika nchi yetu ya Kenya. Mbeo jethini mahinyiririo meheranirie kana makoro magethema utheri wa dawa jikirire mikana dawa cia kulevya bururi-ini orondo umwe na gukona mitugo irathii na mbere na guthondeka maturire wao handu ha kuingirira maundu maria mangithogothania na makoro magithinikania miturire yao maya magithiaga na mbere kuronekana kihumo kia mathina ma kimeciria no mathiete na mbere gukorwo makiongerera kuria ndumiriri ino erekereirie gikundi kia mbeu njithi na ritwa ria Push Initiative mari cukuru-ini wa muthingi wa Mareia mwena wa kihumo kuria kaunti-ini ya Murang'a nake Wambui wa Icũgũ no aracugukania na ndeto. After you find any influence, any type of influence, people who are smoking bangi, people who are taking drugs, people who are noisemaker in class, people who don't listen in class, boys who look at teachers. Thutha wa mutongoria wa bũrũri gũcagũra kamĩtĩ ya mwanya ya gũthũrima wongereku wa thĩna wa kĩmeciria, rĩu gĩkundi kĩmwe kĩa mbeũ njĩthĩ nĩ kĩrutĩire gũtonya mathukuru-inĩ na itanya rĩa kwariria mbeũ njĩthĩ ĩno arĩ njĩra ya kũmahara mathĩna-inĩ maya makĩria mũno mahinda-inĩ maya bũrũri ũkoretwo ũthingithĩtio nĩ mũrimũ kĩng'ũki wa COVID-19. Toga uhoro wa mental health issues nitukoretwo na challenge, especially
kuri andu anini na mbeu njithi uhoro-ini wa mental health na ngina munene witu wa bururi ni afomire task force ya ku look into mental health issues in this country tondu nitukoretwo tukiona andu anini atu mbeu njithi makiita agi makenywa drugs agi makingirira maundu mangi ni undu wa challenges ici cia mental health na koguo ni turehoya atarani othe aria me bururi uyu okono meumirie to muthe tuma nao na mokire guku volunteering kuhota kwariria andu anini nigetha tuhote kumahe mwihoko ati rucio ni rugakorwo rwagirire makiria mari thukuru-ini wa muthingi wa Marĩira Kĩgumo gikundi giki na ritwa ria Push Initiative ikiambikite mihango ya kwariria na kurunga mitugo ya mbeu njithi mathukuru-ini na tondu mbeu njithi nio mahutĩtio muno ni uhoro wa ikeno ni ngwenda kuga ati ni turorete handu very critical uhoro wa festivities thĩinĩ wa December na ni ngwenda kwira mundu each and every youth to be responsible. You have your own future and you must shape your future to be a brighter one. Nitwaigua uru muno tukiona our fellow young people mbeu njithi ota ithue makiita agi na magathukia muturire wao ni undu wa maundu maya ma mental health na ndirenda gucokeria ngatho munene wa bururi ni kurora uhoro uyu na ritho ria tha na kurora uhoro uyu tondu very serious in this country tondu nituonete cases nyingi cia depression cia mental health issues cia suicide no niturenda tukome ngomeo na niturenda twihoe andu anini nitunyitirire hau tondu muturire ti muhuthu no the moment we have hope we have a tomorrow. Na kumana na riboti iria koretwo igitherema cia airetu kuhanda na anake magakorwo meigiranite na unyui wa njohi njikirire mukana Jane Njau mutongoria wa mbeu njithi akiuga gikeno kiambiriria ngwaci nyingi tugukite ta push forward initiative turehetwo ni mathina maria tukoretwo tukiona TV-ini airetu aitu anini makiheo nda na anake aitu kuingirira njohi-ini na mithemba mingi iria itendikanire nitugukite kumariria tondu thukuru cithiite kuhingurwo niturithiaga o cukuru o wadi with eno push initiative guthi tukiaragiria mbeu njithi tumwone twitu ugo maraingirira njohi nituguthii ona tukimaragiria umuthe twanjirie gukumarira guku Kĩgumo constituency na hĩndĩ ĩngĩ nituramwita nitugakorwo maragwa handu primary school muke twaririe ona mbeu njithi yaku ngiribotira mohoro ma Gĩkũyũ TV ni riturekwo ni Wambui wa Icũgũ na tugithii na mbere na ndeto ĩngĩ nĩ atĩ gĩkeno na ndũhiũ kĩrĩ kũrĩa ikaria village thutha wa gwakĩrwo ndaraca ya kũmaringia nĩ andũ wendi mwega aikaria nĩ makoretwo mathĩnĩkĩte kwa ihinda iraya makĩrĩra no ao kauma na njĩra no ndaraca ĩyo rĩu marauga nĩ magakorwo makĩmĩhũthĩra kũmĩkene kũgacĩrithia mũtũrĩre wao Joe Kariuki wa Wangui nĩ ũrĩ na ndeto ĩyo mũkoiko ino ni kaunti ya Kiambu thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Juja Farm Village kuria aikari magĩte na ndũhiũ itarĩ na mũthia kumana na gwakĩrwo kwa ndaraca nĩ andũ a wendi mwega. Ndaraca ĩno ĩrĩa ĩrakoretwo ĩmacoketie thutha wa mĩaka mĩingĩ rĩu kũrĩkio kwayo nĩ kĩonereria ta atĩ ngina wonjoria nĩ ũgũcokereria nĩ amu to andũ aiki mangĩgera ndaraca-inĩ ĩno ona rori no igere ikuĩte mĩrigo. Nayo ndaraca ĩno ĩgũkorwo ĩkĩnyitithania wadi ya Theta o hamwe na matũũra marĩa marigicĩirie. Koguo nĩ tũkenete mũno na tũgacokia Ngai ngatho ũndũ ũrĩa nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo ona mũgeni angĩokire gũkũ nginya bara hatiarĩ ya kũgera harĩ gacĩra ka magũrũ. Nao atumia nĩ merahĩire kũrĩkio kwa ndaraca ĩno nĩ amu onao nĩ maratũnganĩte na mathĩna o ũkĩhĩri kuona marehingũragĩra ciana mĩciĩ-inĩ yao ũndũ ũrĩa maugĩte matingĩrahotire gũthiĩ mĩena ĩngĩ ta Thĩrĩrĩka River kũrĩa thibitarĩ ĩrĩa ĩrarĩ hakuhĩ ĩrarĩ. Nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ nĩ tondũ nĩ tũrarĩ na mathĩna maingĩ mũno. In fact atumia ona angĩ matirakinya thibitarĩ angĩ marateithĩkagĩra gũkũ njĩra twana tũkaga gũkinyanĩra no rĩu nĩ tũrakena mũno nĩ tondũ mbere mahinda marĩa atumia magĩthiĩ kiriniki twana tũrakinya
kitagona kwina communication ya mwana na nyina gũkũthera ũkĩhutia nginya arĩmi na gũcũngĩrĩria o gũtwara hathara kumana na gũthũka kwa irio iria ciraceragĩrwo nginya gũtwarwo thoko-inĩ. James Kariuki arĩ ta ũmwe wa andũ a wendi mwega na ũrĩa ũrarĩ oho ndaraca ĩno ĩgĩthondekwo, nĩaugĩte atĩ waki ũyũ ũrahũthĩrire mũigana wa ciringi mirioni 1.2. Oho nĩongereire na kuga atĩ amwe a aikari a gũkũ nĩo matũmĩte ndaraca ĩno ĩrĩke, kuona onao nĩ marerutĩire gwa kahinda ka mweri ũmwe harĩ waki-inĩ wa ndaraca ĩno, kuona gĩtarũ gĩkĩ nĩ gĩgũtherema mũno makĩria. Nayo mĩario yake nĩ kindĩirwo nĩ MCA wa gũkũ Geoffrey Mucheke, kuona onake ndaratigĩtwo na henwa harĩ waki-inĩ wa ndaraca ĩno. Hagĩkũyũ ti Mathĩra na mohoro kone Joe Kariuki. Hatiyo tutagaja nguni rwa Gikuyu TV na mohoro maya manda ni marathi na mbere gukinyira agana tukimarekereria rĩera-inĩ imwe kwa imwe kuma mũhuro wa gatagati ka mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi, kwamba gukorwo tukiamba gũgĩikĩria oro hanini na nĩtũgũkorwo tũgĩcokereria na maũndũ megiĩ mathako gũkũ na gwa Gikuyu TV na ũmenye mohoro nĩ gũkũrehera kana tũgũkorwo tabarĩra mũthenya wa kiumia tabarĩra yani